ni gukunyita ogeni guku mugunda wakwa uria weonera ngombe iria ndeithagia na ciugo uria ihana na niĩ njĩtagwo Julius Kange ndĩ mũrĩithi wa ngombe cia iria na ngombe na mbũri cia iria na gũkũ gwakwa nĩ gũkoragwo na trainings cia arĩmi arĩa mendaga kũmenya mũrĩithĩrie mwega wa ngombe nginya wa mbũri ona ũhoro wa foda gũthondeka silage ona maũndũ marĩa mangĩ megiĩ kũrĩithia mahiũ. Mũthe Kange nĩ ndakena nĩ ũguo wankaribithia gũkũ gwaku na leta eroreri moke maigwe kĩrĩa tũrathomithia mathikĩrĩrie nĩguo mahote kũpractice kĩrĩa tũrathomithia nĩguo ũrĩithi wao ũtuĩke wa bata tondũ mũno mũno nĩ tũragwa mĩrĩithĩrie-inĩ no with the right education andũ nĩ mekũhota kũrĩithia nĩguo tuoneka nĩ tũkuongerera maciaro. Marĩtwa njĩtagwo Julius Muthie ndutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ngirigaca hasa rũhonge-inĩ rwa livestock kũrĩa tũthomagithia arĩmi ũhoro wa ũrĩithi na ũmũthĩ tũrenda kũmenya ũhoro wa ũhei wa ng'ombe irio kana kũhe ng'ombe irio na by introduction no njuge atĩ ũhei mwega wa ng'ombe kana ũrĩithi mwega irio nĩ play a role nene mũno ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe na mũno mũno tugaga ng'ombe ĩrĩa ĩhetwo irio wega nĩ ĩhotaga gũkũnengere iria kahinda kanene na iria rĩingĩ na ng'ombe ĩyo nĩ ĩhotaga kwĩgita mĩrimũ. Tũroiga atĩ ng'ombe ĩno ĩtahetwo irio wega ndĩhotaga kũnengere iria rĩega na nĩ ĩkũheaga iria kahinda kanini na ng'ombe ĩyo maita maingĩ nĩ ĩikaraga mũno ĩgĩciara. Ũmũthĩ tũgũthoma na tũkũgania ũrĩithi wa ng'ombe maita mana. Phase 1 ya lactation nĩ kahinda karĩa ng'ombe yarĩkia kũgĩa mwana na nĩyo tugaga ĩninaga mĩeri ĩrĩ na tũroiga ihinda rĩrĩ nĩ very important na kĩrĩa ũrahe tondũ ĩyo nĩyo ĩgũkũdetermine ng'ombe ĩyo ĩgũkũnengere iria rĩigana atĩa kahinda kaigana atĩa na ng'ombe ĩyo ĩgũikara ũtũũro ũhana atĩa. Tugaga ihinda rĩrĩ tondũ ng'ombe nĩ hĩndĩ yarĩkia gũciara nĩ ĩkoragwo na stress nyingĩ mũno nĩ atũmĩtaga postpartum stress koguo tugaga ng'ombe ĩyo ndĩkoragwo na appetite. Tugaga kana kwagĩrĩire ng'ombe ĩheo tũirio twega na tũirio twega tugaga nĩ tũirio twĩ balance energy nĩ njega protein nĩ njega nĩguo ona yarĩa kĩndũ kĩnini nĩ gĩkũhota gũteithia ng'ombe ĩyo. Tũgacoka tũkauga ng'ombe ĩyo nĩ ĩheo cumbĩ na cumbĩ twĩ methodi nyingĩ mũno iria tũhũthagĩra rĩrĩa tũrahe cumbĩ. He methodi tũmĩtaga forceful no tũmĩ force ĩrĩe na nĩyo tũtukanagia na irio na harĩ ingĩ tũmĩkagĩrĩra handũ ng'ombe ĩkerĩra ũrĩa ĩkũhota kũrĩa. Method ya preferable mũno nĩ ĩno ya forceful tondũ ĩyo nĩ ũmĩkaga sure ng'ombe nĩ yarĩa kĩwango kĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ manufacturers nĩ makoragwo na direction iria makoragwo maheanĩte. Nĩ wega mũno tũrĩ arĩithi tũhote gũciĩ follow nĩguo ng'ombe citũ itikarehe mathĩna thutha na nĩguo nĩ mũiguaga arĩmi akwa nĩ mũiguaga atĩ ng'ombe nĩ yaciara nĩ yagũa na mũno mũno yũkagĩra hau tondũ ndwahotire kũnengere cumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire na waregire kũrũmĩrĩra mawaitha koguo nĩ wega mũno twĩ mũrĩmi arũmĩrĩre na amenye atĩ cumbĩ nĩ play a role nene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ cumbĩ ti irio nĩ wega mũrĩmi amenye ũguo koguo irio no nginya tũrore mahuti quality mahuti mega no tũnengere silage no tũnengere na no tũmĩtukanie na mahuti mangĩ twĩtaga protein fonda tũtukanie wega nĩguo irio ici ituĩke complete. Rĩu twaima stage ĩyo ya mbere kwĩna stage ya kerĩ ĩrĩa twĩtire mid lactation na mid lactation nayo ĩtuĩkaga mĩeri ĩna na stage ĩyo nayo nĩ very important tondũ objective ya stage ĩno nĩ kũ maintain production nĩguo ĩikare ka ihinda kanene koguo nĩ tũraria ũhoro wa onaho tũrenda ng'ombe ĩheo irio iria njega atĩ nĩikũhota gũ supply ng'ombe na the four requirements cia ng'ombe ikoragwo mĩthemba mĩingĩ na tũ requirement ya mbere ĩrĩa tugaga nĩ ya growth tũrĩngĩ tugaga ya production tũrĩngĩ tugaga ya reproduction kũu nĩ gũciarana. Those four requirements are very important na kũrĩngĩ ya mũico ĩrĩa tugaga nĩ maintenance no ũnengere irio
Handu wa ngombe ukunengere iria, uraminengere irio osia gutura moyo. Kwoguo riria urahe ngombe irio, no nginya umenye irisu wahe kana ikuhota gusupply energy iria ngombe irenda. Either ya gusiarana, ya ukunengere iria, ya maintenance kana ya gukura. Kwoguo ihinda riri ni very important. Twagiri ni kunengere ngombe kuringana na uritu wayo. Na kimombo tuwitaga 4% of its body weight. Very important. Isio ni irio njega, irio ihari irio wega, irio njega. Na wana tuweka uguo, ngombe sito, nego ikara wega. Ni ati, nagusu ube, tuthi nabe na kunengere. Tuthi nabe na kunengere, this is things very important. Todu, daku, ohara nguiri rebele ni ati, tuwagiri yako maintain production ni dega soke edhi. Nigo ika ikare ugekama ngombe yaku. At least ukegeka nyamu. Tuna nyamu tuwitaka challenge feeding. Very important. Ihindari na yore kore liyega mono mono ya challenge feeding. Ukanengere ngombe kana supplementation yonge miki. You make supplementation kuringana na kiria ila kunengere. Yako ongera lite mwe ilia ukamiongera atu ilo tunini. Yako ongera lite mwe ilia ukamiongere ukamiongera. Ugatiki de ginyahari yaga kuwela liu gigiota kuruta ilia linki. Kuna stage ino ya gata tu. Stage ino ya gata tu ni otumitaka retractation. Na retractation na yon ni very important. One, ngombe no ni tuwamehile begu. Ohalia mwelini ya bere ili ni otugaga. The retractation igi uka kudhirela ni hotu hea gira begu. Ngombe ni alehile muluki. Ni tuwamehile nkele begu. Liu mwano yo ihindali ili ya retractation. Mwano yo ni alakura. Kukunde tulenda ili yo ikota. Kunengere mwano yo hinya wakukura. Na agikuraga nyina lake ndari alagikura. Ndakiri yo moyo. Kogu nongi ya tunengere ilio, ikota kuiga nyina, na ke mwana, ni ala katia, ni ala kura. Ihindari ina leo, ni very important, na kila tulahe, todu, hena nyamu tuitaka overfeeding. Overfeeding, todu, wana minengere ilio nyingi, tumihea condition ili etagere ili. Na kwe condition ni, lia tula score ngombe, ni tuko hoto hete ngombe scores. We score 1 to 5. Na score 1, ni ngombe ili ya hejete muno. Score 2 ni yeyo, tiheju muno, na kinoru. Ileo hau. Kuna score 3, ila tuga aneo preferable ya ngombe. Nikutika anule muno score 4 and 5, ngombe odiko na condition niweka. So that we may not over condition, nyamweno, kana ngombe no, nongi yetu minengere, ilio, ikuota, ngombe odiko nori ya ngombe muno, tolikuwe na mwana alakura, na mwana ngombe no ya nora muno, egea magutama inki. Kukunega corona, ihinda inene muno, lera siara enya mutweta dystopia na dystopia ni to na gikoyo tuga ni kugia mwana kana kare muni kugia mwana ra kwagireire kugu no ngiya turoro na tukumirora kaire ni gaka ka retractation kugu ihidari ri retractation muno tunyitanagithia na drying nayo enina mieri ri drying period enina mieri ri nayo ni very crucial kwi ngombe na drying kana ihidari ri drying ni yoto tigagidia ngombe gukama. Na ngombe yoto atigidia gukama, nigwe hote go prepare. One, mukamo. Ya prepare mukamo, todu kuwena iliyari roka uvo deko, kwa mukamo sinu ginyo kwa wesawa. Udo wakele, te prepare enda. Denoli, nongi yeto me prepare atirili. Na todu ngombe nolele ega siyara, nongi yeto kani hidiko nengere concentrate. Heo gansi ya mwe yeto sieta papirize. Ili iteza giri ya ngombe, in absorption. Absorption ni kwa ya, kila ngombe ya lia, ika hota kwa similito ni mwe, ni mwiri. Leu, tungi yako mehalia hideyo, ngombe ya lia, ya siyara lia, tuka hatu kunengere those concentrates, ngombe ya ito no ikambiria kugea na madhina maige. One of the problems, henya mtu ita ketosis, green overruns, kwa unuwe kato menyele, kila tula hengombe. Nigo at least, ona tungi ma, tuweka menengere, those concentrates, ndega kwa unadhina. Tuliga tuhalidia, isi yonisi ya kuhalidia. Udurio gini yate, ihidariri ni very important, na ungu kuwerete, ni yate, ihidariri nilio, kianani kila akura, kianani kenene, ihidariri, na tukaka, stage ino yamu iso ya drying period, niyo mwana akuraga, na speedy denene muno. Tuga, two-third of the weight ya gasau, haa niwe kinyagira. Ka, mwano ni mukuru. Nikio kugu, ni very important, nikutune ngele mwano kahidakega. Akurewega, nigu wako ima emuana mwega. Uduhulio gini yate, ngombe no yuki itegu siyara, nitulenda ige reserves.
ya nutrients ile kahuthira kuma ohara ngu ningukwirite uhoro wa ali mint and late lactation reserve is not to sigire ihinda riri ri during period kogu ni turani di tunengere irio njega tunengere subi mwega nigo ngombe no ikahota kuko nengere iria riagireire throughout its lactation period undu cio ngi ni ati ihinda riri ri during period we masube ngurani ngurani maratunge huthira no to prefer tunengere subi wetago dry cow now dry cow ndu ngi menengere ati ukire kiroko kimwe ugere ni rakinyire mieri iri riu no kana dry cow umenengere tugaga ona nikyo ngurire hala tukithoma ndakwira late lactation tukoo tumenyitanithitie na drying period tondu in late lactation hala mwiso ini ni twambaire ko introduce dry cow niguo yuke imenyerete niguo ihinda riri ya drying period niyo ukorwo kenengere dry cow ginya muthenya uria igatigeria 14 to 15 days hau niyo turi igatiriri ngombe itu no tumitikirie ihote kuhuthira cumbire wothe turaga eigeire wona twamirekeri ihinda riri ni kuhota kuruta kiria giothe kurwa eigeire niguo yambirie gukihuthira yatigaria thiku ici turari uhoro wa 14 to 15 days ni very important nayo ni tukwariti uhoro wa concentrates na ni kugwetete hara kabere nduka nario ihinda riri nayo ni riega muno ria introduce concentrates niguo at least igiuka guciara ndayao ni menyerete kuria concentrates murimi ureithi tuga ni science na ni art tondu ni undu ungithomera na ni undu ungika one ni ati ni twamenya ati irio ni very important muri ithiri ni witu na irio riria twahe wega ni kugite hara kabere ni ati ngombe ni gukunengere iria kaida kanene iria ringi na ngombe yo mirimu ni morano nayo undu uri ungi ni ati henya mutwita record keepings iria irakuhotithia kumenya ngombe itu igaciara ri na hindi iyo ni ukuhota gu plan irio mugunda waku irio ciaku kiria ukahe ngombe kwoguo turaiga record keeping ni very important nacio tondu ni ikuhota gukumenyithia ati ihinda riri ngombe ino yakwa igiciara ni ngakorwo na ria riri ni ngakorwo na mbeca cia kugura concentrate ni ngakorwo na mbeca cia kugurira ngombe mahuti ni very important kwoguo ithuĩ tũrĩ arĩithi nĩ tũige rekondi citũ wega tũiga rekondi citũ wega tũige mbia wega tondũ ng'ombe nĩ ĩrĩaga mbeca na ng'ombe ici ici no nginya ĩcoke kwoguo twaga kũnengere ng'ombe irio wega tũgũtũra tugaga ũrĩithi ndũrĩ mbeca kwoguo kei tũgeria arĩithi wenzangu tuone atĩ ũrĩithi witũ nĩ watuĩka profitable tondũ wona waheo iria rĩngĩ waheo iria wega waheo iria rĩngĩ nĩ ũkũhota gũthondeka mbia na ũrĩithi.